Kiumia kimwe thutha wa mwiri wa Simon Muthee kuonekana urerete ndemu-ini imwe ya mundu kiumbe mwena wa Surai, family yake no gucakaya iracakaya ciuria cia niki na no woragire Simon githie na mbere na kumagia. Nigikuo gitigite mabitha borithi ceceni-ini ya Surai makierekerio njara amu utuku uria Simon orire erikanaga ari na ngucanio na mabitha borithi, na thutha ucio bikibiki na kiratu giake kimwe ciacokire kuhithukio ceceni-ini ino ya borithi ya Surai. Kihoto kiama nikio turetha tumenye Simon aonekanire atia etetwo damu na kiratu giake kironekana atia gi borithi. Na thutha wa gweterera uthuthuria utafanio muingi na family no ni monekete kwaga mwihoko na honge cia uthuthuria mwena wa Rungai, na umuthi marurungana nginyagia wabici-ini cia IPOA mwena wa Naikuru wetha uteithio makiria wa kurigicura kiriga giki. Ni turahoya IPOA ituike ya gututeithiriria na DCI aria andu aria marokitia DCI maturi twetere uchunguzi no hatiri undu turi turateithio turona thigari ciroka ciacoka cigathie IPOA tuteithie. Ni ngucanio icungiriirie mathiko ma Simon gutirio maita meri. Ithe wa Simon akiuga koretwo iri ngarama nene kuri family yake na aria marigainie. Tucokete thutha kundu kunene muno, tukageria kunyitirwo ni arata, tukageria kunyitirwo ni family, na niturona riu niturirwo ni maundu maingi muno tondu iruga ria kurugira andu megukira andu 50 ni iruga rirenda mbeca nyingi. Riu ogone ta mochari ngathingari ho muthi thiko ikongererwo. Ni ahinyiriirie kihoto kia mwana wake gukinyanirio, akiuga mari na wagagu wa gutianirio kwa uthuthuria wa giko giki wona mathikana undu uria unyititwo mbaru ni anake aruna mutigaire Simon Muthee. Riu tungiona uteithio hiana ati kuma gwe thirikari kana maitho maria me mbere itu tuteithike. Uguo riu na guka guku gwitu ithu tutire na haro tukite o gwetha kihoto no teithio. Niki kingituma ati gutire thirikari matingituteithia ati tuone kihoto gitu ati Simon mwiri wake ukuhurukio na thayo. Ni turenda thirikari yothe haria hothe mungikorwo aria othe muraigwa mugambo witu mutuhe uteithio nigetha tuiganire ngoro na tuhurukie mwiri wa Simon twina thayo. Maya magithiaga na mbere MCA wa itura riri ria Kabathi Ndagitari Peter Mbae niandikithitie ndumiriri na honge cia uthuthuria akirikana gucogera muingi gutafania mururungano muthi wa ira kambini ya wonjoria ya Surai hari gukinyira kihoto gia Simon. Mateta ma family no mokite riri mabitha ugitiri 16 guothe bururi-ini maikitio ngono kwa ihinda ria thiku 2 makigomirwo ni thitango cia uragani na wici wa kiahinya. Kiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.